Nimena ndete atiriri immediately wona twarike kuikania ri what we are going to do and kwambiriria biashara wanyita maige ka biashara na biashara eno ngituika ni ikara wega ri mutumia ke atia atige wira kuria rutaga nigethe ke atia arorage ka biashara gaka wanyita na kindu last year ri ngai yake mateithia gakiambiriria kuhiti gakipiki ka biashara gaka mwanake ike approach mutumia yake mura riu ri uria twaritie inguaga utige wira nigetha ukirani biashara ni roka wega na kule no amenya biashara ini riu itai kumuita ina mundu amirora hakuwe meici niguo ikaga atia ingihaga mutumia nake ri agoretwo ayoka promotion akamba batirio gaturwa na akaongererwo kindu gitagwo mucara aheagwo 35,000 ri iguka 50,000 akiraga akiraga yes and the guy decided to close shop of the business and now they are already there but not in good terms and I said this is gimwekera group with the weak men kwa na ukoroze tu member wa weak men it's not a member no you didn't member wa weak men that's a member of weak men let me tell you Simon tajira kai biashara uhinguraga nigetha wiki atia ithondeke bia tiretwa ati guthondeka ritwa ni guthondeka bia yes na mutumia kuria ararutaga wira ri ni aronekire nakio arongererwo mbeca are ngiri thatabai ri arongererwo 15,000 arambiriria kuheo 50,000 oguo ona kuga ati ka biashara gaka ni karaingiria 15,000 ri kana ni agutiga wira ati undu angithia athondeke 50,000 biashara-ini ino na okuria mangikorwo tu mandike mundu na mafuaterera wira ucio mutumia athie na mbere na kuruta wira na abati kuhinga mwana mutumia athie na mbere na kuruta wira no mandike mundu makuriha ona konde mucara ucio wa 15,000 na ni marigicoka nao magakiona kindu kingi tu biashara tu wona gataru tu biashara taru ngukorwo wigite reke guteithia horo wa biashara taru ngukorwo wigite ka biashara ga kwendagia serious kana wigite ka biashara ga saruni kaingĩ na kaingĩ tu biashara tutiandikanagirwo tondu andu acio wandika macokaga guthii na customer ciaku ukahinga gotuku na andu oguo kendaga mundu uria we urakarania riwe wanyita riu reka biashara gaka ka muthemba ucio kata njira atiriri ni kumierema no mingi na ni mwari na kiriko na mundu mukerana atiriri ati twambiririe biashara wanyita nie ndi wira ndi kundu kuna na no ciringi 100,000 we na we mwandike kundu kuna na ciringi 30,000 no cio ni ngai riu ri twambiririe ka biashara twambiririe biashara biashara no gicangira muno ukiwa kwende korwe hana ona wachoka waheo ciringi 15,000 on top watiganiria biashara wanyita murume guo ahingurite na ni yambitie kuonania dalili cia kuhitina ni ahitite by the way kugika korwo ni raingiria kindu gitagwo income wanyita ni rahota kuriha mundu ria hiyo mukiandikite no ukonaga atiri he mbeca cirora kana ukonaga atiri biashara ndingitherema mutumia waku atariho nigetha mirani no guo ni moiguithanitie wachoka hakinya ati riu ati wamwira atige ni arega tondu ugigathondeka faida ati ni wathondeka faida ya ciringi 50,000 tondu ni mucara mutumia araheo ri ni tuge ni faida ya thondeka ya 50,000 gucoka gutuike nake mutumia ri riu atiga wira kuria no ndende agaikara hau no arihaga koguo arihaga mucara araheo wa 50,000 ni faida akira ta faida ya biashara kare ta divide na thiko thate ukore wonde endetie thakame ihinda rigana atia wone hatiri faida ni hathara theri kare tigana mayo mucara ucio nginya bururi-ini uyu acoke tiga wira athie kwanza na biashara gotaraigua biashara ino ni ahitika ta gotaraigua oguo rahiti no gwe ndiruma gakeri no ni sigana na ukora ati ningi ni gwathi undu gwiraga ngai ni andeithĩtie muno ngai akoragwo andeithĩtie muno tondu ni nyina wa mburu ni anjui na ndio game iria itathakaga tondu I don't play such games ucio ni muvira ndio unakuga ni muvira uriku waingerio koya muvira ugathie naguo agire game ya muthemba ucio kaino kana muvira na tondu waingerio kuna kitu kama hiyo tunakupiga nyundo ndongira mutumia atige wira ati tondu na ingurire ati kana karamberie gupiki
etha mundu tondu kwina andu mangiruta wira ucio wega. The future is business. Ni aheo ngiri icio musara wa ngiri icio 15 icio mutumia arongereire. Niki areka umugeria na kame muri eri. Muna you are selling your own blood. I don't know whether lately you have gone into business. Atawaga gukira we you are kaput. No mirongo 3 igithira. Musiringi ngiri 50 ikai no gaikia mwe. Wewe ndo wange gukira guku rucio. Mwana nena andu makora guku goroba ya gatatu. Ukaharukio ground floor. Oigora gate. No ya gukira. No ningi oria umenye oria rucio nduramenya ura ugaikara. Rucio nduramenya ura ugaikara biacara-ini. Ona ngikivutwo no rucio. Ona vuto no tondu ndavutitwo ri matie mara gwetha mundu mwandike niki. Urena mutumia atige wira ati ndigatha karora biacara. Eni tondu reigeria biacara. Tondu matumbe matigagwo kiria-ini kimwe. Gitagwo gito gikavwo-ini kimwe. Mutigaga matumbe kira gigagwo gikavwo. Muthuri ndagitige we. Wacha wewe agikoni urona ati wira wa biacara yaku ni ohuthu. Mutangirikanire uguo tana muhikia. Ireko irekanagirwo nigetha ciuragwo. Mweranite atiriri. Mweranite mundu mukocio ri. Atige wira. Niko mweranite. Kire mundu moru. Atiriri irekano ni ciku ciuragagwo. Ukituika kurikana na ihinda riria mwarikaniire na niki kiariho. Atiriri ihinda riri ri we tondu mutumia ni araigua comfortable ndungimutigithia wira we tiga ucio wakwa iko ni urona biacara ni reka wega na future is business we tigana na wira uyu waku ti urore biacara utithia na ndirakwĩrire we no nginya ũcagũrwo utuĩke ciamani wa wiki men mo wiki ũngĩtwaturanĩra thĩinĩ wa ngurubu ya weekend men ndingĩhinga biacara kata niwe ngĩhinga mimi sio vipi namfunga vitu vitu vyake namfunga mimi atakuwa akikuangalia atakuwa anaangalia biashara hivi na macho tu nakula kwa macho nini siwezi funga biashara akagoere nini kata ini urathaka na hinya ũrĩa wĩ biacara-inĩ ta rĩu itonga iria ciothe tũĩ nyingĩ ti cia kwandĩkwo na nĩkĩo ithuĩ nawe tũtarĩ atongu ta rĩu ta imagine kawa arambĩrĩria biacara ũrĩa naratũhĩtũkire ta tũtarĩ tweka ũndũ maica-inĩ maya yes and here we are no naguo nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ biacara ĩyo ona ũngĩthiĩ onake ũmũrie nĩ ĩrĩ risk ciayo na angĩkorwo hena mũcara araheo risk nĩ njega mũno tondũ nĩ kwanja hau nĩ hega mũno wauga ũguo risk ici nĩ ikota gũkabwo nĩ mũthee wanyita na nĩkĩo tũraikia mama mwena ũrĩkũ mwena ũrĩa athiaga nĩ mwena ũrĩkũ ande mũtumia ũcio ndingĩũtiga ũcio angĩrara kwao ndingĩũtiga ũcio nĩ hĩndĩ angĩmenya no kwĩra wega ona ni kwĩra rĩu we mũthuri wakwa na nĩ twarĩte arogeria kũnjarĩria ũguo ũrenda kuga rĩu rĩ niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ rĩrĩa thiaga wĩra ũcio ndutaga nĩguo nyendete na ngoro yakwa ũyũ araheirwo promotion nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ ndĩraheirwo ũyũ araheirwo promotion tondũ nĩkĩarengire kũrethetwo mũndũ ũngĩ ũngĩo promotion ndĩaroneka nowe na arongererwo mũcara ndongereirwo mũcara na nĩ njũĩ nĩngũhe no thiĩ ũguo nduĩke nginya manager wa kambuni ĩyo ndutagĩra wĩra no ũndũ ũcio nĩguo ndathomeire koguo we biacara nĩma we nĩwe wĩna ngoro ya biacara we thiĩ ũmĩrute thiĩ na mbere na kwandĩkwo we ta twĩre nĩ atĩ ũngĩka tondũ niĩ hathũna tũtingĩtinda tũkĩagio tondũ rĩu niĩ nĩ njũĩ ũrĩa ingĩka ndakwĩra niĩ ndingĩhinga biacara nafunga huyo bibi kwani nini mũtingĩrĩkanĩra na mũndũ mũrĩkanĩre na mũndũ mũrĩkanĩre na nĩ mwarĩkanĩra nĩ mwaria wega piũ na mwerana atĩrĩrĩ wona kĩrĩa twambĩrĩria maũndũ maya maitũ niĩ nawe na nĩ twahikania twambĩrĩrie biacara ũkanyita indo ciaku ciĩtagwo resources mbeca ũngĩrarĩ kũrĩa kamwakis wĩige wega wanyita mbeca ũngĩrehumbire kĩratũ wĩige wega na hĩndĩ ĩyo no arona macio mothe no arona atĩ tondũ atĩ nĩ ongererwo kĩndũ gĩtagwo atĩ mũcara na heo promotion wĩra-inĩ na nĩguo nĩ wĩra ũrĩa ngoro yake yendete ũrĩa athomeire akwĩra mwambĩrĩria biacara nĩkĩ agora mwambie biacara tondũ nĩ ona hiwe maũndũ ma biacara nĩ hĩndĩ angĩmenya niĩ ndĩ mũcera wambarĩ ya karema marigũ na mũtaka tũtiagawa macũrũ ithuĩ niĩ ndũngĩnjĩra ũguo atĩ tũhingũre biacara effort yakwa na maindi ciakwa njoke nĩ njigĩte mũndũ hau atĩ ũcoke atĩ nduĩke atĩ nĩ ngũhinga biacara ndũkahingia korwo no nginya ũhingia korwo ndũkwenda gũthiĩ ho rĩ andĩka mũndũ no igua ndakwĩra biacara nyingĩ iharaga nĩ tondũ wa kĩrĩa wa kwandĩka andũ biacara nyingĩ iharaga nĩ tondũ wa kwandĩka andũ biacara ĩrĩa no nginya wandĩke andũ nĩ biacara nene ta ĩno no ti biacara ya kũhuhĩrĩria hau
Watindaga ndikana wandika nginya andu agukama ukona kama wikameire ukona iria niriraga ng'ombe niraruta iria wega no kuma haria ng'ombe arikiria kuruta iria na haria nirenderio handu hena rita cigana ona iraga ona kwi by the way gatagati-ini kwi ng'ombe rutaga rita 6 riria wiho yes wekamire karuta 10 Ole kole kwerenga goga no we hau etigagirwo kurekererio urikehera eheria gacoka akaruta inya yake makendia ewe ni no nginya aikoni twarikanire tuli agreed siwezi funga biashara kata. I'm telling you. Na by the way ndike bururi urathie cokete na thutha nginya politically tondu twina andu aingi muthemba ucio kiria weranire nduracoka ukahingia ni tondu wa riri ni tondu hinda riu twaragia ri Kiambu twerirwo maundu maigana Kiambu twerirwo maundu maigana Kiambu akou ni nginya turathire handu hangi ndiraigua kama kabogo handu hangi turari ani athuri marauga uguo basi athuri maugite uguo monete atia the promises ciroragitwo na niho no thina ni atiriri ndauga atiriri angikorwo mutumia ucio wira niguo passion yake ni athie kwanza oneka effort yake na nikio aheo madaraka na ongererwo mucara etha mundu tondu we biashara uhoro wa biashara we riri itua riaku Friday ni tugeka kiria Friday ni tugaoria andu aria marenda gugucagura wiciamani wao Friday twire we ungika atia kuitukira 20014 20014 ni mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi ningetwo Mwansaimo nyina ningetwo Kata atukihomuka thina cio hitukitie ndagika